Urbanus ri. Urbanus. Ni mundu wetagwo Urbanus. Na ciana cia mwari wa nyina araigwo ta mamagite muno niki you see Urbanus ri ni andu a rugongo yes rugongo ria rwitagwo rugongo ndio riu ni maragicerete uguo arehete mwari wa marehete mwari wa nyina kwiona ego kunya Nairobi mwana ucio wao ri aikara kundu gwitagwo Garden Estate yes utikaraga andu cia Garden Estate ri yes ona mboroti cia kuutiria cia kuhihinywa gutiri ati kuria kana ina kindu gwitagwo kona kou ni manuthu yes kou ri yes gutire kindu gitanagio na forte by gutire kindu by something Garden Estate and Thome yes kou ni kuri warie ina andu akwo uri matihakanagia dirisha na rovi no ithire guko something by something tutindika nyumba mwisho bigetha tugie handu tungiia hema acio ri nyumba guthagwo buroti gatagati ka yes you can go around the house with your car comfortably riu nikuo maragiukite marehete nwakiwa ni mwari wa nyina oka kwiona riu Urbanus ri Urbanus fundi ere twa fundi yes itoria to Joyce fundi yes mari ukari mari ama ugo nti undu munene to matio kite delegation nene no ri ongicokaniriria ki gakundi kanini uge mundu mwenda kiagirirwo ki ndehagirirwo njira yes marari ngoithe rugo maramera atiri atiriri Mirika mwitu ucio waku wetagwo Mirika ungiaria na muthuri guo ri mwire ni baba guo ri mwire ni baba guo akiuga ri tugwitu tumira turendora twetu thaka muno mburindi ino ri yes ino kuria gwitu ndiri kuo mena tugwitu twetagwo chow yes chow ri nundu andu aria matui ri tutie raithi tondu ge kanini ri a thoroughbred one iria cietagwo thoroughbred yes kauma kindu $1,000 icio ni ngiri hakuhi igana ria 60 mbia cia Kenya kana oriri ganjia gubucuca yes maraki ane to ciarei maraki ongiagia na muthuri guo ri no mutwe kamwe gaka ni gathakara chocho skotu bitio go manyoya tuhana kathungura gatungu yes gathungura kena afia yes thutha ko discuss na murumeri Mirika marauga atiri tondu ngui agiciarite takuitu na nari marauga it's okay they can have one yes we kaya tu atia chow no ekwe chiwawa na do munodu arugongo ri othe moe to gwitu to ni twetagwo chiwawa ni muthemba wa ngui agoro ti muthemba wa cibari ici ingi ni chiwawa gachiwawa ni keo ke maitho manene taki na tiko gathaka gakwaga tuya tuikagio ifeti-ini ni athungu tou nĩ tuo chiwawa na ti toingĩ gũkũ rĩu iria tũkona cio gũkũ nĩ ya Maltese cio ciĩtagwo Shih Tzu icio rĩu na karĩa common mũno nĩ Japanese Spitz kau nĩko ke raithi mĩhĩrĩga-inĩ ĩyo ya ngui icio nĩko ka mbeca nini kamo Japani thĩ na ngari mĩhĩrĩga-inĩ ya tũgui tũnini rĩ mũhĩrĩga ũcio wa Japanese Spitz nĩguo wĩ raithi ĩtwo kau nĩ ũĩ kũgũra kamwe 15 cia ngiri to raithi tondu wake nĩ mbũri
cie nini tumigoma twirire Kamwe Japani kamwe no tore kwe German machine na motoyo pet ni magitwarana yes na mtogari chou ri kuringa nginya na breeding line yako ri no ko meginya magana maya meri no igwa balance food ni makirwa atiriri ni sawa no mukuwe kamwe no ni mukuneyo ibuku kana manyuo users guide Kena ibuku ria diet yes care grooming walks na maundu mau mothe na food ujiria food ni murugongo proper maundu macio mothe ni akota kurumirira ngui iroka na ibuku mundu kiumite kiruri ko hau kiruti factory tigari yake mariganitie na itinga ria majani marauga gako na gukuri katare gake gakwena gathi kundu kwina warie ni murahethio wena warie gwake yes we akiwe ngui ni thiku warie arakiro but it's very important mukarore wega ni kare kindu gito specialized care yekana mukuhota ni tugithio twina indo hatane gakoro geko uguo mbona ni nyamu ihune na ni ndora ni karatwana wega na mbaka itire na mbara marakine na karekirwo tutikuagwo na kato nitugaturirwo marima tiago toni wairia kana thamuni tikaraga ikayo nisa nigethirungu muthiete ro ngari ekirite mukaigua kai woko kwe mubi na no ya mato kumenyete ni kuingirire ngui ni mamaka kautiga wikio gotoni rwikaikio gotoni ri aikio rungu rwa nithani ri nithani engiiga handu hena ngui ingi njari kanyamu kamurike ngui ingi kaigue wetagwo ki tha nimuragia kwenda baba reke nene ngokuete gaga sonja we hau soja omara yekirwo there is a specialized cage area ihuthagirwo gutwara veterinary nginya gapilo yes ara koma huga gutwara ku veterinary visits igateke check up marakinyanĩrio hau na maraneo gatanda karia komagira no cie tutanda ni ithondekagirwo kwiroka nginya na gitanda kiayo balazi arahua uri undu nahi irie muiretu akiiga tumumagaragia no riri nuona mihirige no ya mibiroka no riri maraki neo parafaneria ciake cia kanyamu yes na maraki ro makahe moment kambe kawire ariu anyina bye kwa heri yes maraki ambatia nyamu kiruto maraki hetwo lift marokite na nuona hirax sisi cia iguru Here's what ya Hilux Saf Saf sio cia iguru muthuri to muhinde ni amakuite nayo yari double cabin yes ire kiguru kinene maraethi nako yes no ru maikarangite ri matia kiheo ga chou yes riu ni kabata kiru egathie 14 yes kaguire menyana na rugongo kou gatiko igore karaiga kundu kuria ni hinya lifestyle ya garden estate kamikore kiru ona attention ni ori
nĩ hinya nĩgekuaga kamba karacemania na mbaka kĩmonda karaciagia nĩ ĩrĩa mathakaga nayo iramba ĩrakonia who is boss nyau ya gĩkara irakera nĩ ũkũmenya we wĩ mũki nyau ya gĩkara rĩ irakĩra niĩ ũkũnjĩka press up na huko nĩ ũkia pole pole no tĩ arĩa akora we wĩ njũka ũguo nĩ hurumora ya ngui ikarũgamĩra renji karaciona ũrirũ ũcio gatiĩka atĩa gatiĩhota rĩu karamba karagia kĩndũ gĩtagwo turoma aigua nĩkaremwo nginya kũrĩa rĩu gwaikara kĩndũ mĩeri ĩrĩ tatu rĩ nĩ karakwetwo rĩu kamenyera kĩ rũgongo nĩ rĩu karutwo metropolitan gatwarwo asa kĩmĩikarĩre karaikara asal yes arid and semi-arid tondũ gatiraheagwo cirio cia mũhĩrĩga wa mbembe gũkũ nĩkanjia gũcemanio na njahĩ yes karamba karang'athia no rĩu gaikara iciumia ingĩ igĩrĩ rĩ karahĩnda nginya ũcũrũ ũrĩa wĩtagwo kĩriũndũ tondũ rũgongo kuo gũtiriti ngui rĩ yes nĩ kũmĩrugĩra ũcũrũ nacio ũcũrũ atĩ ũrekawo ningĩ ũhĩe no kũringithia mwaki ũgatherũka rĩmwe aikio tũgwitwa rũgongo especially twĩ tũnini twĩ gata nĩ ũndũ wanaga tũgwitwa rũgongo twĩ tũnini rĩ nĩ ũndũ wa kũnyua ũcũrũ excess rĩ gakoragwo kahana queen ya mũthũ kanyuaga keigĩra stoko yes to gatiwe gakanyua rĩngĩ rĩ rĩu amahe ikangui rĩ nĩ marokĩte vizũ kwao tondũ no area ĩyo ya kĩru marakiuga mathiĩ ma check out on their dog makinya kũu maranjia kũrĩra magĩcakaya kĩ ciana ciao irarĩra mũndũ tondũ kũringana nao maronire ngui yao rĩ nĩ kĩoho ĩratungata ĩratũmĩkĩra kĩoho ibuku marerwo nĩ rĩakirie njiko maramaka mũno mona gakirĩte oro ũguo gakagambia ngi nĩ makau ke manyani ke maica ke manyani yes maramaka mũno kuona ona njuĩrĩ ũrĩa gacanũragwo rĩ kana dreadlocks kana ragi karĩ ka white raici kahana gĩthũa ũndũ ũcio ũrahe ciana turoma kũratuĩka atirĩ ndawa ĩngĩ ũhiũ ũcio nĩ ũkũrikorwo nĩ megũcoka nako nĩ megũcoka nako nĩgetha kambe kahetũkĩre kĩndũ gĩtagwo trauma therapy counseling na gũcokererio ingo kau ke Haiti harĩa maramakia na maragĩa concern mũno rĩ kuona atĩ gũkũ Haiti kararehirwo rĩ nĩ kenjeire irima rĩa kũhurũka mũthenya
Maggie, oh my God. This poor animal is in trauma. He's suffering so much. We can't leave him here. We can't leave him here. Kwani nukira kira marakaririe ri. Nuyo magetaga Perry. Makimane magetaga ki? Perry. Perry. Marakora oguru karetwo Bosco. We need to get his identity back. Her identity has to come back. It's so dramatic, Mamie. I just look at Perry. Athire haiti gagicenjerio nginya ritwa. Nginya ndini. Bakenda na mote iti. Mathaa ukimenyithio ni K24+.